Mweri-inĩ wa Gatumu mwaka-inĩ wa 2013 nĩguo atumia gũkũ Murang'a manyitanire na makĩambĩrĩria mwako wa nyũmba ĩno kũrĩa maheirwo ngombo ya mirioni 61 nĩ sacco ĩmwe o gũkũ Murang'a. Na thutha wa kũrĩka kwa nyũmba ĩno ĩrĩa ĩgaĩtwo rumu 104 cia gũkomwo nĩ arutwo a University ya Murang'a mwaka-inĩ wa 2019, atumia mathekaga mageturũrĩra merekeire bengi kuona nĩ monganagia makĩria ya ciringi 300,000 o mweri na makahota kũrĩha ngombo o kahora, no mũrimũ wa COVID-19 ũkĩhũra hũti bũrũri-inĩ na gĩkeno kĩa atumia aya gĩgĩkinya mũthia. Na rĩu nĩ tũrĩrĩire bengi ya Amika na ĩgatwehereria penalty icio, rĩu tũgatigwo na rũni rũgamĩte ũguo. Nĩ tũgeretie mũno makĩria na twahota kũrĩha kanyamũ ka tuona, no rĩrĩ mirioni 80 nĩ iremereire. Njeri wa Waweru agĩtarĩria ũrĩa mageragia kwĩyũkĩrĩria na mawĩra ma tenders kuma kũrĩ thirikari ya hau kabere na gũikia ihoya kũrĩ thirikari ya rĩu o hamwe na atongoria kũmahatũra. Tũngĩhoya thirikari itũ na tũhoe munene witũ wa cooperative nĩ tũiguaga gwĩ kũndũ kũivagĩrwo mathirĩ, kahũa-inĩ nĩ tũiguaga kwana wĩivwo mathirĩ, nĩ twanaigua iganda citairia cia cukari na gũkũ Western cigĩũkĩrio. Kamwaki gaka gakĩtio nĩ atumia a Murang'a rĩ, aya marenda gwĩkũria rĩ, minister witũ wa cooperative gwĩtwo Bwana Cherugui, tũngĩkũhoya tu na wendo ũririkane mũtumia ũcio wa Murang'a, mũtumia ũcio mũnini mũno, ũcio kĩoneki gĩake kĩarĩ kĩega gĩa gũkũria economy no kuma bottom up, nĩgetha mũtumia ũcio arũgame na ahote kũnyitĩrĩra bũrũri. Matarĩirie atĩ atumia aya arĩa nĩ makĩria ya 2,500 marutaga o mũndũ ciringi 10 o mũthenya na mageretie kũgiginyana rũkarunda. Andũ aitũ mũtiũke tondũ rĩu ũtengire na mũndũ ehĩrwo auga nĩ njehĩirwo, mũndũ arauga ndĩ mũrwaru, na tondũ rĩu tũkĩrĩ arwaru tũhana ta andũ arwaru rĩ, na nĩma arĩa akũrũ ti aingĩ mangĩkorwo makinyĩtie ciringi icio irendwo 40. Nyũmba nĩ twambĩrĩirie nĩ yaremire, ona tũgũkua tũtarĩte, ciana citũ nĩcio twethagĩra na rĩu tũgũkua tũmatige mena thĩna. Thirikari tũramũkaĩra mũke. Mbeca iria citigarĩte kũrĩhwo ngombo nĩ mirioni 80 na iria cingĩrekererio nĩ cigũciara maciaro na mũrigo wa atumia aya kũritũha ũna makĩria. Arutwo marĩha hostel ĩrehaga 480 nĩ tondũ no matikaraga tondũ ciana nĩ cia gũikara igĩthamaga, koguo mweri ũyũ mwacio nĩ ikinyagia 480 na mweri ũyũ ũngĩ no ũkore nĩ tũroywo na 300 tondũ ciana nĩ ithamire. Twĩna maithori maingĩ mũno tũiguĩra na thirikari nene na nini na andũ othe atongoria aitũ a Kenya. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.